Tauni ya Nyahururu nĩ ĩmwe ya tauni iria ikoragwo irĩ na mĩhang'o mĩingĩ na makĩria ya kĩwonjoria, ũndũ ũrĩa ũkuruhanagia aikari a kaunti cia Nyandarua hamwe na kaunti ya Nakuru, muoroto arĩ kwĩmathĩra ũboco wa oro mũthenya. Ona thengia wa ũramati wayo kũheo kaunti ya Laikipia, atongoria a kaunti ya Nyandarua no makoretwo makimereria mata tauni ĩno nĩ ũndũ wa igoti inene rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩũnganio kuma kũrĩ biacara itiganĩte. Kwa ihinda tauni ĩno ĩkoretwo na mũhatĩkano mũnene wa ngari, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria mũingĩ gũcererwo magĩthiĩ mawĩra-inĩ mao. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩhũthĩte ona makĩria, kuona thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩka tabarĩra ya waki wa barabara ya riunĩro kana bypass, na ũguo nĩ kuga atĩ ngari iria ciumĩte Olkalau gũthiĩ Nyeri kana gũthiĩ Nakuru to nginya ikorwo ikĩgerera tauni ĩno, tabarĩra ĩrĩa ĩtigarĩtie kilomita oro nini ikorwo ĩkĩrĩka. Kabara-inĩ kau nĩ kwarĩ na mũhatĩkano mũingĩ mũno wa ngari, tondũ ona hana hagĩaga jamu, haha Baron hagĩaga jamu nene, ukona mũndũ araikara ndagĩka 15 ndagĩka 30. No rĩu nĩ maranyita travelers arĩa maroka nĩ maranyita njĩra ya gũthiĩ na KCC makaumĩra makarora njĩra ya Nyeri, arĩa angĩ makarora Nakuru na arĩa angĩ makarora njĩra ya Ng'arua na Nyeri. Oho ningĩ tauni-inĩ no gũkoretwo na ndoro nyingĩ, kuona gũtiarĩ gwĩkĩrĩra mĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũrĩkĩtie gwĩkĩrwo cabros hamwe na ũthondeki wa mĩtaro ya gũte gĩko, ndeto ĩrĩa mũingĩ ũmĩtũngĩrĩtie na njĩra nene. Hena change nene kũringana na rĩrĩa Laikipia County yaumire mwena wa Nyandarua, na tũgĩkorwo kwĩna ũgarũrũku mũingĩ mũno ũrekĩka thĩinĩ wa tauni ĩno ya Nyahururu, na kuma mĩena ĩngĩ ĩroneka kũringana na ũrĩa kwarĩ tauni ĩno ĩkĩeherio mwena wa Nyandarua. Oho njoria na makĩria nyanya matũire mataraga hathara nĩ ũndũ wa gũthũka kwa nyanya ciao nĩ ũndũ wa gũkorwo ikĩhĩa nĩ riũa. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ onjoria aya nĩ marĩkĩtie gwakĩrwo thoko na ĩkagitwo wega, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte wonjoria gwĩka wega ona makĩria. Mbere nĩ ngwamba gũcokeria thirikari itũ ngatho nĩ tondũ ũrĩa ĩtũrutĩire wĩra mwega, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrindo citũ nĩ thaka, nĩ njega, itirahĩa, nĩ tondũ nĩ marĩkĩtie gũtwakĩra. Gwakinya mathaa-inĩ ma ũtukũ biacara itiganĩte itiarĩithie na mbere mwena wa Coastside, Asian Mamboreo gatagatĩ-inĩ ka matũra mangĩ. Ĩndĩ thutha wa matawa ma mũrika biacara gwĩkĩrwo, onjoria maingatagwo nĩ toro. Tene nĩ tũrahingaga tene tondũ nĩ ũretigĩra usalama, no rĩu ũguo matawa mokĩte tũgakena na tũkaigua hihi tũgacokeria atongoria itũ ngatho nĩ gũkorwo nĩ matũririkanĩte nĩ ihinda rĩnene tũtũrĩtie kaĩ twariganĩirwo. Security wise nĩ tũrona itũra ritũ nĩ rĩagĩrĩte nĩ tondũ wa matawa, na nĩ tũrona in future ona biacara nĩ igũkorwo ciĩ njega tondũ andũ nĩ marerutaga matarĩ na guoya. Ndahũthagĩra gatoci kana gathimũ, no rĩu nĩ tũkenete tũrona ndinagakua, rĩu tũrahũthĩra thitima ĩno. Maya no mamwe ma maũtungata marĩa macenjetie kuma hĩndĩ ĩrĩa tauni ya Nyahururu yaneanĩrwo kũrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Ĩndĩ mũingĩ wa gũkũ ũgĩtanya atĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ona makĩria no igũthiĩ na mbere na kwambĩkwo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.